Kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩkuo aciari na arutwo 9,000 mekwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra basarĩ ya tamu ya kerĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Arutwo arĩa makoragwo mũbango-inĩ wa Inua Masomo na Nyota Zetu makĩamũkĩra basarĩ ĩtanyihĩire mirioni 50. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga kaunti ya Murang'a nĩyo ya mbere kũheana basarĩ ĩno kuona nĩ maragirĩtio nĩ mũthũrimi wa mathabu ũndũ ũrĩa wamũcũngĩrĩirie gũthiĩ igoti-inĩ kũrĩa augĩte ũyũ nĩ ũhotani mũnene kũrĩ arutwo arĩa mararĩkĩtie kũingatwo thukuru guothe bũrũri-inĩ. Tafadhalini wa Kenya na watu wa Murang'a, mimi kwa mafikira yangu shida ni focus. Tukifocus kwa maendeleo, that is the best legacy we can leave for our children. Tusikubali, na serikali kuu inafaa kujua tunafaa kupata masomo ya bure kwa sababu ni haki yetu. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ ma MCA kuona aciari aingĩ matikoretwo na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao bithi kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Sisi kama ma MCAs maneno ya hii basari umetu empower tuwe tukipeana bursaries katika wodi zetu. Kwa hivyo tukushukuru sana. Ni vizuri national government, hata kama tunacheza na mambo zingine, tusicheze na mambo ya masomo. Hii mambo tunasikia ya kwamba capitation inachelewa kufika, inaweka hawa principles hatarini. Gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ morĩtio gwĩkĩra kĩyo mathomo-inĩ mao. Nilisomea day school kutoka form 1 hadi form 4 na nikapata ile grade ya B play bila kurudia. Kwa hivyo nyinyi kimasomo, si nyinyi ni makuzo? Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Ihũra kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.